Mama Aida Odinga guthurimwo ni mbunge atuike baruthi wa Kenya thiini wa UNEP. President Ruto kuga wonjoria wa bururi riu ni wihandite wega na ekwirwo atandatu a ikundi cia wikinae wikio ngono mwena wa gicua-ini. How we manage or mismanage our environment will determine the quality of lives that we live. That I hope this is the first step of greater conferment in this country for what Mama Aida has done for this country. I think it's a good step, but only a good first step. Pesa yetu ya kigeni, our dollar reserves, foreign exchange reserves, ambayo ilikuwa imekuja chini mpaka imefika $5.7 billion. Today we have the highest foreign exchange reserves in Kenya's history, $12.3 billion. We have doubled our foreign exchange reserves. Tukaenda kwa rais, tukauliza rais, kwani watu ya Laikipia si wapiga kura wako? Akatuma serikali yote iko Mgogodo Forest. Amukira ndethi ciakwa mathaini maya mega ma miaraho bunyite ogeni methaini itu ya mohoro maithaa riri ria thaa mugwanja. Delis Wang'ang'a. Mama Aida Odinga uria wamuritwo gutuika baruthi wa Kenya thiini wa ruhonge rwa guthaitira maria marigicĩirie hari urumwe wa mabũrũri UNEP ni athurimirwo ni mbunge. Aida na uria ni mutumia wa uria wari Prime Minister Mutĩgĩri Raila Odinga erire mbunge ari na uge wa gikiro kia iguru kuyukia uigĩrĩrĩki uyu na gutungata muingi. Sam Njuguna ni aratariria. Mama Aida Odinga uria ni mutumia wa Mutĩgĩri Raila Odinga arokire mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya bũrũri ĩgiĩ ũrangĩri na thirito cia kĩmabũrũri na nĩguo gũtarĩria ũhĩgĩrĩru wake wa gũtungata ta baruthi wa bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa rũhonge rwa marĩa matũrigicĩirie ngwatanĩro-inĩ ya kĩmabũrũri nĩruo UNEP. Mama Aida Odinga akĩhũrĩra ndebe nĩ ũndũ wa ũhĩgĩrĩru wake harĩ kũrũmbũiya marĩa matũrigicĩirie, akiuga wona akindĩrwo nĩ egũtigĩrĩra maũndũ megiĩ marĩa matũrigicĩirie gũkũ bũrũri-inĩ nĩ marũmbũiyo na njĩra nene. I've questioned your readiness for the physical and technical demands for this role. What motivates you to take up this appointment at this stage? Common denominator there is leadership, and that leadership is what I intend to bring. The areas where I've worked, those areas have equipped me with a lot of knowledge on how to handle issues, because it will involve planning, it will involve executing, it will involve working with the people who are knowledgeable in those areas. Kamĩtĩ ĩyo ya mbunge na ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Nelson Koech ĩkĩenda gũtaũkwo nĩ atĩa Aida egũkinyanĩria kĩoneki kĩu, kuona ũtũũro-inĩ wake atungataga ta mũrutani na ũguo ndarĩ na ũhĩgĩrĩru maũndũ-inĩ megiĩ marĩa matũrigicĩirie. How will you promote an integrated approach that aligns environmental diplomacy? We are talking about, in Kenya we have our own standards, but Kenya is a part of the global community with those standards. We need to work hard, but we also need to mobilize our community and mobilize our resources. Don't forget, we can also mobilize resources outside Kenya. I'm a good mobilizer when it comes to mobilizing for resources. Amwe a ambunge nĩ matũgĩririe Aida Odinga kũrĩ ona maremirwo nĩ kũmũria ciũria kumana na gĩkĩro gĩake gũkũ bũrũri-inĩ. I just want to also congratulate. I don't think in this committee or in this parliament we've ever seen this level of skill and expertise. That I hope this is the first step of greater conferment in this country for what Mama Aida has done for this country. I don't think many people understand what Mama has done for this country. Kũngĩkinyanĩria kamĩtĩ ĩyo ya ũrangĩri nĩ kũhĩtũkia wamũrani wa Mama Aida Odinga egũkorwo akĩiyũkia ithenya rĩrĩa rĩatigirwo nĩ Ababu na Mwamba, na thutha ũcio President Ruto acabithie rĩtwa rĩake ta baruthi wa UNEP. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto ni atũgĩrĩtie gũkũra kwa wonjoria bũrũri-inĩ, akiuga bũrũri nĩ hotete gũkinyũkia makinya manene ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3. Ruto augĩte ngarama ya mũtũrĩre rĩu nĩ hotete gũcoka thĩ, ciringi ya Kenya nayo ĩkĩgĩa na hinya ĩringithanĩtio na dola. Our economy is different from what it was 3 years ago. Inflation has come down from 9.6 to 4.5%. The exchange rate to our dollar, which was close to 165, 167. For the last 2 years, it's now 128, 129. Pesa yetu ya kigeni,
our dollar reserves, foreign exchange reserves, ambayo ilikuwa imekuja chini mpaka imefika $5.7 billion. Today, we have the highest foreign exchange reserves in Kenya's history, $12.3 billion. We have doubled our foreign exchange reserves. Kwaragia riria ekwomanite na atongoria a kanitha wa Methodist thingiraini wa Iregi guku Nairobi, kuria ningi ugite thirikari hotete gukinyaniria maundu macio kuona ni arihire thire munene uria wakurire bururi maitho. Wakati nimekuja hapa kama rais, nyinyi mnajua kulikuwa na tulitoka katika COVID, chumi ikafungana. Wakati nimefika hapa, kazi yangu ya kwanza ni kuambiwa ya kwamba tuko na deni ya shilingi bilioni $2 za Marekani, one of the largest Eurobond debt. Tulikuwa tunaelekea mahali pa kushindwa kulipa deni. Kati ya nchi 5 ambazo zilikuwa na deni kubwa, Kenya was among 5 nations ambayo ilikuwa tu inangojewa siku ya kushindwa kulipa deni. Of those 5 countries, 4 countries defaulted. Kenya did not. Thirikari cia kaunti nĩ ciũrĩtio kũhũthia mĩtaratara ya ũigithia kũrĩ andũ arĩa mabanga kwanjia mĩako ya manyũmba na iganda matũũra-inĩ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ onjoria hamwe na aigithia mwena wa Olkalau Nyandarua, arĩa maugĩte makoretwo magĩteta kwa ihinda iraya nĩ ũndũ wa ungumania na kwaga kũheo marũa rĩrĩa kwagĩrĩire. Na nĩ ũndũ maugĩte ũtũmaga amwe gũkua ngoro na angĩ gũthiĩ kũigithia nja ya bũrũri. Simon Ngure no rĩ na riboti ĩno. Taũni ya Olkalau ĩthiĩte na mbere gũkũra o ũrĩa matukũ marathianga, kũrĩa rĩu mĩako ya nyũmba cia riri ĩthiĩte na mbere kũnyita thing'a. Waki wa nyũmba ya wonjoria ya Olkalau Mall arĩguo wa ica ikuhĩ kũrugũrio. Kwa majina naitwa Kirubi Kimiti. Kama investor kunaweza kuwa na maneno mingi, iko mobilization mingi inafanyika. Kufika hapa imekuwa muda, ni muhimu sana watu turudi sana huku nyumbani kama Nyandarua, tulete impact mzuri, tuweze kusaidia kila mtu na vijana kupata kazi. Tauni ya Karo ni aje gukura, biashara ni cigũkorwo cikiinuka na njĩra ĩmwe nene mũno, koguo nĩ ndĩra expect ithuĩ twendagia mĩgũnda rĩu gũkũ na mĩgũnda nĩ yagĩa goro. Aigithia morĩtie thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũhũthia mũtaratara wa kũhetũkia mĩcoro ya manyũmba nĩguo kũgucĩrĩria aigithia. Ĩno nĩ project ĩmwe gũtũteithia mũno. Project ĩno nĩ gũtũrehera revenue, project ĩno nĩ kwandĩka ayuthi aingĩ, project ĩno nĩ a transport materials ciothe nĩ kwendio kũndũ gũkũ, na ningĩ ĩno nĩ gateway to our headquarter Olkalau, na nĩ twagĩa na face njerũ ya Nyandarua. I think this is a unique project harĩ thĩinĩ wa Nyandarua, tondũ tũtirĩ twakorwo na shopping mall ĩno. Maugĩte rĩrĩa kwagĩa na tabarĩra cia ũkũria kũhetũkĩra mĩako mĩerũ, mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩ magunĩkaga na mĩeke ya mawĩra, nayo thirikari ĩkagĩa na mweke wa kuona mbeca kũgerera ũngania wa igoti. Olkalau shopping mall na ĩno ĩna kĩndũ 5 in 1 or 6 in 1, tondũ kwĩna petrol station nĩguo ndona, kwĩna kinya supermarket, hena so many project within that project, na nĩ gũteithĩrĩria Nyandarua. Atongoria a makanitha nao nĩ morĩtie andũ arĩa mangĩkorwo na ũhoti metĩkĩre gũcoka matũũra-inĩ nĩguo kũnyita itemi harĩ ũkũria wamo, makiuga taũni ya Olkalau nĩ ĩkoretwo ĩtigĩtwo na thutha kwa mĩaka mĩingĩ. Koguo niĩ no hoe, because Olkalau is a good town ya kũ-invest in, andũ metĩkĩre gũka from all over. Mĩgũnda ĩkuo, ng'ondu ciĩkuo nĩ nyonete, the people are friendly. This is my 3rd year here, nĩ nyonete nĩ andũ ega, so no welcome ona andũ kuma na kũu nja moke maigithie this growing town nĩgetha tũgĩkũre ta Nyandarua County. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ekwĩrwo atandatũ arĩa marerĩkana gũkorwo marĩ amemba ikundi ikoretwo igĩtharĩkĩra andũ na mabanga mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ maikĩtio ngono, na kũringana na maobitha rũhonge-inĩ rwa ũthuthuria rwa DCI, atandatũ aya nĩ Samuel Gitonga, Nicholas Mumba, Hanif Shabaz, Salim Mafuko, Ali Musa na Hamis Mwanzembe. Makoretwo magĩtabania tharĩkĩra ici thĩinĩ wa kaunti cia Mombasa, Kilifi na Kwale. Oho ningĩ no makuruhanĩtio na ciĩko cia wendia wa ndawa cia kũlevya thutha wa ũira wa tharĩka na macira mahĩtũku kuonania nĩ manyitire itemi. Na wĩkio ngono kwa ekwĩrwo aya gũkĩte thikũ nini thutha wa komanda wa borithi mwena wa gĩcũa-inĩ Ali Nuno kuga borithi matikwĩrisha kũhũthĩra mĩcinga yao kũrĩ nyanake cia ikundi njĩkĩrĩre mũkana
iria ikoretwo igitharikira aikari a gicua-ini. Because there are some of the suspects who are still at large and we are looking for them. Mutachimba makaburi hapa Mombasa mkicheza. Sitabembeleza na sitacheka na watu. We cannot allow this. We need to have some order and sanity, and whatever it takes to bring that order and sanity in the coastal region, we will not hesitate to use, even which includes use of our firearms justifiably. Atongoria aria manyitaga mbaru thirikari ya President William Ruto thini wa kaunti ya Laikipia no mathiete na mbere na kuhunjia ngumo ya thirikari ya Kenya Kwanza. Maritio hindi ya kuruguria waki wa barabara ya Umande guthie Kongoni na gucoka kwerekera Mwireri wodini ya Umande, na ni barabara iruguritio ni Minister wa Giteri wa Thiini Kipchumba Murkomen arugamirire muruna wa barabara Davis Chirchir. Githuwa Wirimu no tuhariririe riboti ino. Hindi ya icera ria wodini ya Umande, Minister Murkomen aruguritie waki wa barabara ya Mwireri iria yanaturia muingi na kigiriko kiingi ni guthuka kwayo itanyitwo kuoya ihinda ria mieri 3 kurika gwikirwo rami. Oho Murkomen ni ahingurite ceceni ya borithi ya Mwireri iria guteithiriria kuhurana na uhaguku wa giteri guku. Hindi ya mucemanio uyu atongoria guku ni matugiritie thirikari ni kiria maugite o kahora ni rahingia iriko ciayo kuri muingi. Barabara tumeona kwingine zimejengwa, sasa jengwa hata za hewa. Pia sisi Laikipia County sasa tupewe share yetu double ya barabara zetu ili hata sisi tufikie hizo kaunti zingine. Sisi ni watu wa juu na tuwezi enda tu kwa mbila. Nyinyi hata nyinyi ni watu wa juu. Nema. Tumaeni. Tumaeni dayomo yo amurajiwe. Meranire guthie na mbere na kunyita thirikari mbaru matugiritie muno makinya maria itashukitie kugitira muingi wa gicigo giki. Serikali zote zilishindwa kufanya operation Muogodo Forest. Serikali ya kwanza, na unajua ni siasa pande hii. Watu wanatoa siasa wakiguswa, watu wameguswa. Tukaenda kwa rais. Tukauliza rais, kwani watu ya Laikipia si wapiga kura wako? Akatuma serikali yote iko Muogodo Forest. First time in the history of this country. William Samoei Ruto ndiye mtu ya kwanza kufanya operation ili sisi tulale vizuri, ng'ombe zetu zikae na tusifurushwe. Tirehera thirikari-ini ithe mutiona maendeleo maratukora haha aria maiganirie maendeleo reke mari uria makwaria ithwe gaka ni kahinda gaitu. Githui wa Wairimu, Laikipia. Inoro miaraho urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ojoria thoko-ini ya Kiserian kaunti-ini ya Kajiado ni matugiritie kurikirira kwa waki wa barabara ya kuma Kanyumba nginyagia Migona na iria mahuthagira kuingira indo cia thoko-ini. Maugite kwa ihinda iria maturite na mitangiko ya barabara iyo. Waki wa barabara ino ukinyanirio kugerera kuri ruhonge rwa waki wa mabarabara rwa Kura ta uria turamenyithio ni Wacuka wa Kiarie. Barabara ino ya kuma Kanyumba House kuthie Migon Kiserian nio ojoria a Kiserian mahuthagira kuingiria na kuruta mirigo yao thoko-ini, na kwa ihinda iraya maturite na mitangiko kuonera ari nyenjeku makiria. Barabara ni ari na rami miaka ya tene muno, no ru ni agithire githira hindi ya mubunge wetagwo Ndupoi, no ru tha ici ni athirire igichipuka. Na thina wa rukungu tutirahonaga homa na mawira ko ni mahinguka riu na homa ni yathira na ndoro ni yatweherera riu turi andu akenu. Ile fumbi ambayo inakuwa inasumbua watu hapa Kiserian leo tunaona tunakanyanga lami. Kwa hivyo tunasema asante sana mbunge wetu. Pombereni hapa kulikuwa kuna tereza sana, kulikuwa na matope, so ilikuwa ngumu sana sisi kupeleka customer huko kwa soko. No riu ni makenereire kurikirira kwa barabara ino iria ikinyanirio ni mubunge wa Kajiado ya Ithwiro George Sunkuya kugerera kuri ruhonge rwa waki wa barabara rwa Kura makiuga riu wonjoria guku ni ukwarahuka. Uge matanya maito ne tokorwo twina uguniki munene muno tondu ni ukoraga ginya kwina andu mararemwo ni kuingiria mirigo yao ginya uko thiini riria kurite na korwo ni barabara ino ni iraramirio ni kwa ina muhatikano muno wa ngari wakora ngari tingihota kuhatukana no rutha ici kionjori ni ukorwo barabara ni yaramite na ukorwo ngari cirahota kuhitukana na andu ni mekota kuingira tondu gutikire na ndoro andu mekota gutwara mboga ciao mekota gutwara indo ciao na njira iria ibatie. Biashara itakuwa sawa, watu wengi watakuja sokoni ili waweze kunufaika kununua, pia wafanye biashara, pia maroli zitaleta vitu sawa
yao. Ino no CBD ya Kiserian Town ni tuthinekite muno riria kurauraga mwena uyu wa Githĩnjĩro na mwena uyu ungi no muthi ni tukenete muno to ni atwikirira rami riu ithuĩ ona mbura ĩngiura andu a biashara mariendagiria guku miena bara kila kitu kirithia gikiega. Ona watwarithia a nduthi makiuga ni maurwo murigo wa gutura maturagirwo nduthi ciao indi makiuria kuria gutarikiriire kurikiririo niguo mahuthirwo ni murigo makiria. Penda tu kusema watu ongezee mahali ambaye yabaki kama pande ile ya juu ya soko na pia pande hii ya chini ya mahali ya matatu ya Nailepu Sacco ili Kiserian yote iwe safi. Sasa hii barabara by the way itakuwa rahisi kwetu kupeleka wateja na hata magari itakuwa rahisi, hatutakuwa na shida ya pikipiki zetu kuharibika. Gerifotera Inoro FM kuma Kiserian kaunti ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiaria. Riboti yetu tirihira mohoro maitu maitha riri amukira mangĩ wona ciehanda thaa 8 yetagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nitharia kurikiria ni kiugo kumaniriria mahoya na rwimbo rwa kurathima ngoro yaku ni kurikiria na ndungata ya Ngai muturi wa muiru kurikiria kiroho. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Krisi promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra *236 *2 hash. Wihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkubĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. It's big, bigger than you can imagine. It's massive. It's the biggest jackpot. Shabiki Super Jackpot sahini 100 million. Yes, predict 17 games na 99 bob na ujishikie 100 million. Bonuses ni from 13th correct prediction. Na ukipata zote wrong, usiworry, bado kuna bonus. Hii ndio jackpot. Shabiki Super Jackpot is now at 100 million. To play, download app ya Shabiki on Play Store or SMS SJP to 29063. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Ewa togori irie Musa no haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo Mundu mũrathime na gĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimubu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro. Hihi nĩ
withiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM. Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire Changamkia Chrissy Promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria na ũtuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkubĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Inoro ceceni hakuhĩ nawe, tugĩte nĩ ithuĩ nawe, tagĩkwa na mũkũngũ, na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida, wakinya nĩ ũtana witũ, naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ watu gĩnotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, gĩko ona biashara, rono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Ni na gũtangĩria ũguo ingĩ gũkwĩra karibu sana ngũnyitie ũgeni. Nĩ Friday ya gatatũ ya mweri wa ĩrĩ, nĩ mweri 20 mweri wa ĩrĩ, nĩ mamatuko nĩ ngũrĩrĩri. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, hatirĩ nganja, gũkũ nĩ kwa Inoro. Andĩ mwega ngahonoka ngarĩithio na ngamenyerwo nĩ Mwathani, na ndĩgũkana tona nguĩte thayũ na umithio wa wĩtĩkio no ngwete, na ndoka nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa kanitha wa kũrikĩrio mũthenya Friday ya mahoya. Twĩtũrũre twĩtambũrũkie mbere ya Ngai, tũmenyithie Ngai mabataro maitũ, ona to ũguo ningĩ ona mahinda ma tũrathiĩ namo na mbere ma wĩnyerekia, ona ningĩ gĩkwĩrithagĩria mahinda mega. Na nĩ ngatho ona nĩ gũthura Inoro FM ũgĩikagia request ciaku cia mahoya kũgera SMS ya 22989 kũrĩa kwa X nĩ Inoro K kana mũturi wa mũirũ, kũrĩa kwa Facebook nĩ page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, blessed and favored. Ona arĩa me diaspora, ona silent listeners, harĩa hothe ũrĩ ũgatũtwarane hamwe, ũgatũmanĩria hamwe, ũgatwĩtĩkie Ngai hamwe, ũgatwĩhoke Ngai hamwe, na nĩ gũgomana na mabataro maitũ. Na tũkĩrĩ hau ũririkane rĩu ona tũraingĩra weekend ya mũthia ya Changamkia, nĩ tondũ Changamkia gathira Jumatatu ĩno mweri 23. Rĩu nĩ harĩa gũcokia ciũria hũthũ ikonie Inoro, harĩa ũragĩra thimũ hihinya *236*2# ũcokie ciũria hũthũ ikonie Inoro. Kwena mbia bari ta rũciũ, kwena makĩria ma milioni 1 Sunday, naguo goka na 300 tũkĩrĩkĩrĩria Changamkia. Na to ũguo ningĩ nĩ atĩ ciothe na ũkwĩra mecio thake na ũigĩrĩrĩki, na Changamkia nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 0000297. Inoro mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ĩni na rĩu ona nĩ atĩ rĩu twĩthagathage nĩgetha ndacoka tũhoe Beni Ndung'u akoragwo maju, rwĩmbo rwĩtagwo Tarora. Maũndũ magoka magĩrĩte kwagĩra o mũno makĩria na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra. Gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesũ nĩho ndehaga mateta na mabata makwange iturura amundu no gagione niona inge gwĩtano rimu nĩũyuago kanjokeria na ugi. Rĩrĩa ngurarire mbarainĩ cia mũtũrĩre ndoka harĩwe nĩ ũnũmbũyagia irondokora no gakĩrĩrĩria kũhe thayũ ngiuma hau honetie guothe guothe. Tarora, tarora
tarora mwathani tarora wone utugi waku uria unyigiire ni ugegagia ngoro yakwa o muthenya ni ugegagia ngoro citu o muthenya kuona twi ho muthi kuona twi haho muthi kuona ni utuigite muoyo mwathani ni ugegagia ngoro citu o muthenya thengio muno makiria amuru na mwari wa ithe witu haria hothe na ndona request cia mahoya mucitumite gucituma na tugwitikaniria hamwe no ni witikio munene tugwitikira gucituma na ngikuririkania atiri twikirikiro gia changamkia Krisino umuthi gutuke na rucio na Sunday juke na 300 made tutirihe changamkia Krisi riu ni ndagika cia muthia haria hakuhura thimu *236*2# ucokie ciuria huthu ikoni Inoro weterere besha vari changamkia Krisi ne tukienega telefoni BCLB license number 0000297 Inoro shesheni hakuena na maandiko maria megututongoria mari thiini wa ibuku ria Thama na Githweri ni Kutoka na Githungu ni Exodus Thama 14 na tukurora haria muhari wa 14 Jehova niwe ukumuhuranira inywe no gukira mugukira kiete Jehova no kumuhuranira ari na ari ithe witu na ne bara na maundu maria mari koragwo kuo mari turituhagira magatugitira hinya ona maria matungethe no ni abetie guturuira nginya bara ya ng'aragu mbura ni iragite ni abetie kura na no eguthi na mbere akiruaga bara ici citu ciothe muno makiria na haha ni hari Israeli ni ukuririkana mari gatagate-ini ka mbuto ya Firauni na iria itune na mwathani ni wa mwamagiriria na akamekira hinya au kavira na hendu meritwo ati thu ici murona mutigacio na ringi ni tondu mari handu aceke muno makiria na maandiko ni matwira atiriri Ngai akimera ni akumahurwirira bara one megukira kio na indoka ukwira maundu macio ukoretwo na magukorete na mathina na mirimo na mitangiko mwathani niwe gukuruhirira na njira nguhe mwathani niwe tuhotanagira bara iria turemagwo ni kwirwirira mwathani niwe tuhotanagira no aturuagirira riria maundu moka marito na marito ha muturira-ini ugitu muru na mwari wa ithe witu bara imwe muture-ini ikoragwo ciina na muno we ndungitiria nie ndingitiria no ni kuri Ngai uturuagirira bara citu nene muno makiria ni tondu ni athondekaga njira kuria gutari undu wa keri ni kwihoka mwathani atwira ni aguturuira bara mwihoke atwira maundu macio marito na mehinya na maratugitira hinya matungetheire ithuĩ wĩra witũ ni kumwihoka ti kumaka Israeli ni maria maku ni mainainaga imagine iria itune mwana uria matingikira ino ri mbuto ya Firauni haha imangetheire riu mekurora nako na mwathani akimokira akimera ni ngumurwirira bara inywe ni gukira mugukira ki ona we ndoka gukwira wihoke Ngai uyu uruaga bara ciothe na kuhingirie mabataro maku mothe muno makiria Ngai ni akuruta wira ithenya-ini ria kundu wa gatatu ria mwathani aratwira ni ati uhotani ni wa mwathani victory belongs to God ushindi ni wa Mungu Ngai niwe aguturwirira maundu-ini mari mothe ni tondu matingihotire gutoria mbuto ya Firauni mariki matharaita barathi riuo no indo cio matikanite nacio na andu aho matino na kindu makirwirira nakio matingiahotire kumahotanira no ni ati hinya wa Ngai niguo wa mahotanire na wa mahotanire tondu ni gwakigeire njira iria-ini na thigari cia Firauni na andu ake othe na mbuto barathi ngari cia rigico igithimikana mahi-ini mwathani akimahotanira ona ni ndoka gukwira riria mwathani akuhotanira to ni ukuhotanira ugie na ihinda ria gucokia ngatho thu kumwira ni wega mwathani ni tondu ni unjikiire ni wega mwathani ni tondu ni uhotanire na ni atiriri ni tondu mwathani ni woturwagira bara iria tutangihotana ni tondu twahoka mwathani ni egutuhotanira na ni tondu uhotani ni wa mwathani riu mabataro maya mothe rekei tumambararie kwe mwathani aturwirire na atuhotanire thiini wa ritwa ria Jesu reke tuhoe nitugugutia nitugugoca mwathani nitugukwambararia nitugugukumia na tukwire ni wega nigutuiga muoyo gutwenda gutukinyia ha gutuma tukorwo twiho ona gutuhe kanya kangi na mweke ungi tukorwo ha mitambo-ini ya Inooro tukumenyithia mabataro maitu na tuhoe na tugie na ngwataniro ya matari itheru mwathani Ngai wa aria mari muoyo amukira ngatho kuma uriku-ini wa ngoro citu
nĩ wega nĩ ũtwĩkĩire maingĩ na manene mwathani twanaturia maru kanitha-inĩ wa kũrikĩria ũgatũkĩra twanaturia maru kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ ũgatũkĩra mwathani na ũtũrutũrĩtie maru kanitha-inĩ wa kũrikĩria nĩ tũramenya nĩ ũgũtũkĩra mwathani watwarĩria na ciugo cia hinya watwĩra we nĩ ũgũtũrũĩrĩra maũndũ marĩa matũritũhĩire nĩ ũgũtũrũĩrĩra watwĩra ithuĩ tũgwĩtĩkie nĩguo twenda gũkwĩhoka we mũrũi bara wa kũgeganio tũrũĩrĩre bara no tũhotanĩre ona ningĩ tondũ ũhotani nĩ waku mwathani Ngai na we nĩ ũgũtũtoranĩria amũkĩra ũgooci riri na gĩtĩo na gwĩkĩrĩrwo Ngai mwega na Ngai mũtugi tũgomanĩte athuri atumia anake na airĩtu na ciana mwathani tuoka tũkwĩtũrũra mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene mwathani na twĩna ngatho nyingĩ gwata kĩrathimo kĩa mbura mwathani Ngai atĩ nĩ tondũ wanekana nĩ ũgwĩkana na ũgũthiĩ na mbere na gwĩketĩkĩra mwathani Ngai mahoya maya na mathaithana maya magũkinyĩre wega mwathani nĩ tũkwenda kũhera mehia na mahĩtia maitũ mwathani marĩa twĩkĩte ona mahĩtia mangĩ ma kwaga gwĩtĩkia kwaga gũkwĩhoka gũteta kũnegena kũgĩa nganja macio mothe nĩ twamahera mwathani Ngai na rĩu twĩtĩkĩre no tuongerere wĩtĩkio tũkĩrũgamia igongona rĩna mahoya maya mwathani wĩtĩkĩre gũtũigua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai mwega na Ngai mũtugi twaria thakame ya gatũrũme igũrũ rĩa ũmwe witũ mwathani roho mũtheru wa Ngai gĩa hamwe na ithuĩ mahinda-inĩ maya mwathani na nĩgetha iwarĩtwo kũrũgamia ũtũhotanĩre na ũtũtoranĩrie ikĩro-inĩ ciothe mwathani irora na ritho rĩa thaya arwaru mwathani aya marwarĩte mĩrimũ ĩgwetagwo ũkaina-inĩ ũkamakania ĩngĩ mĩrimũ ya kũnina hinya mwĩrĩ mĩrimũ mwathani Ngai ona ya kuonja ya kũmocia mwathani ona ĩngĩ gwetagwo gũkoneka gĩkuũ mwathani gwenda kũmaneana na kũrĩ we rĩu nĩ tondũ wohonio waku mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ aya arwaru me mathibitarĩ me mĩciĩ me ICU me HDU makĩrigitĩrwo nja wa bũrũri mamũkĩre ũhonio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ona arigitanio maririkane mwathani kwĩna andũ mena kĩana ithoru nĩ makwĩrĩirwo nĩ andũ ao mwathani we mwene kũmanĩrĩria mahe thayũ maumĩrĩrie magirie maithori ma ngoro mwĩrĩ na meciria mwathani mahotithio na kũhurũkia andũ ao wega ona gũtũũra wega thutha ũcio makwĩhokete na magũcũthĩrĩirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na wendo acio mahurũkĩte mahurũkie ũhoro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha rora na ritho rĩa tha mĩciĩ itũ mwathani na bamĩrĩ citũ rora mwathani ona ihiko iria irũgamĩirwo kanitha-inĩ wa kũrikĩria ona arĩa single mwathani Ngai ona arĩa marorete kwambĩrĩria mĩciĩ mwathani nĩ twatega mĩciĩ mwathani tondũ we nĩwe mwambĩrĩria wa mũciĩ mũgũnda-inĩ wa Edeni tegera kũririkana mĩciĩ itũ na kũmĩhanda wega ũtwakĩre mĩciĩ twakageka mamoka ĩkagĩa na mathĩna mathĩngĩ thĩmbũkĩrĩra ngũĩ mbara bunjo kũhutatanĩra rũng'athio rũthũro rũmena maganu matiganĩte mwathani na kwenda gũgũthaitha rĩu ũke ũhande mĩciĩ itũ wega na ĩrũgame wega ririkana andũ aku othe kũrĩa guothe marĩ thengio nĩ ciana iria ũheanĩte mĩciĩ-inĩ ĩtiganĩte mwathani ikũra ikĩendagwo nĩwe na andũ mwathani Ngai nĩ wega Ngai nĩ tondũ kwĩna atumia metereire kuohoka na kũrathimwo na ciana twamaneana moko-inĩ maku ihinda rĩakinya moke wega na matũũre na ciana ciao itũũre mwathani Ngai ona kwĩna angĩ me mathibitarĩ nĩ tondũ ihinda rĩa gũtanairwo ciana ti ikinyu no mwaka imenyererwo mwathani ĩtĩkĩrwo nao mateithie matoranie rũgendo-inĩ rũu nacio ciana icio ciaciarwo itũũre nao matũũre mwathani kwĩna angĩ matarĩ na ciana manakũhe ti mwaka ũmwe ti mĩaka ĩrĩ mwathani na tondũ wĩ wa kũgegania na nĩ wĩkaga maũndũ manene watwĩra nĩ ũkũrũa mbara citũ ciothe aya marũĩrĩre mbara cia kũnyenywo mwathani gwĩtagwo ciugo mwathani cia kwĩrwo matingĩgĩa ciana nĩ thata na maũndũ marĩa mangĩ na gũthekagwo mwathani maũre gĩconoko no marathime na ciana rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩambarario Ngai wa arĩa marĩ muoyo ĩtĩkĩra gũthaithĩkwo na makĩria mahinda matũraniana na arutwo arĩa othe me mathukuru moko-inĩ maku Ngai amwe maikaigĩrio cia mirita mwerengĩ makĩharĩria gũkamirita mamenyerere no magitĩre no monekanĩre no marũmbũyagie na manyite kĩrĩa marathomithia arutani meke maũndũ mega aciario na arĩa mwathani ona oyane ciao arĩa mena balance ya fees mahote kũrĩha ona ningĩ cia mahũthĩro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mwathani wĩ mwega na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha nĩtũkwenda kweneana na kũrĩ we na mawĩra marĩa tũrutaga o mũthenya ĩtĩkĩra kũmarathima na tuonage umithio ĩtĩkĩra mwathani kũrathima wĩra wa moko maitũ Ngai ĩtĩkĩra mwathani Ngai tuonage maumithio mawĩra-inĩ na biacara-inĩ mwathani arĩa matarĩ mawĩra maroge arĩa marote kũiga biacara maige ĩtĩkĩra mwathani indo ikanyita moko na tũkahota gũteithĩka
Ndwagĩa na mbia mwathani Ngai tukariha mathire tukarihwo mathire tugagutungata tukarũmbũiya arĩa matehotete mwathani Ngai ũrogocwo ũrokumio ũrotĩo ũrwambarario wĩ mwega na wĩ mũtugi na wĩ mũiguatha mwathani mahinda maya ma mogwati maingĩ tũrangĩre no tũgitĩre no tũmenyerere nĩ tondũ mwathani mbũkĩrĩra nĩ nyingĩ njũragano ũnyamarania nyitano cia kĩahinya mwathani ũtunyani ũnyitani mĩgwate na maũndũ me magigi mwathani twaria thakame ya gatũrũme kũrĩa guothe tũtũraga tũgitĩre no tũrangĩre mwathani Ngai utororage na ritho rĩa kũrĩa tha mwathani Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩtwaneanaga maiga ũgitĩri marĩ mbirao marĩ birithi marĩ arangĩri mahithũkĩra mothe na mĩbango yothe mĩũru ĩkĩbangwo ya gũtũnyamaria gũtũhithũkĩra nĩtwaregana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩtwahoera mwathani security situations in our country Jehovah God atĩ na manatitherũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe nĩ ũkwĩonania mwathani ũgarũrĩ othe mekaga naĩ mwathani Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani mwĩhoko na mũtugi na mũiguatha kwĩna andũ mwathani Ngai ngoro ciao cinamĩte na matindĩkĩtwo nĩ maũndũ na ciũria nyingĩ cia mũtũrĩre ũrotuĩka icokia rĩa ũrotuĩka anja maũndũ ma ũrotuĩka wa kũmonekanĩra aya matigĩtwo nĩ stress depression na maũndũ mangĩ mwathani Ngai ona ikĩro-inĩ ciothe ũririkane ona arĩa othe marigitanaga ikĩro-inĩ ciothe meke maũndũ mega Ngai mwega na mũtui kwĩna angĩ matahĩtwo nĩ njohi ndawa cia kũrebia gayism lesbianism maũndũ me magigi kũinamĩra Ngai ng'eni morutani mũgarũ morutani mainamanu mwathani Ngai ũkũnyarara na kũnyararithia rĩtwa rĩa mũrũ waku wa mũmwe Jesu Kristo ĩtĩkĩra kũmacenjia na kũmagarũra ĩtĩkĩra mwathani Ngai kũigua mahoya maya ĩtĩkĩra gũka na ũgarũre ngoro nyingĩ icio cia njĩra ya rĩũrĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ririkana kanitha kũrĩa gwĩna na thakame ya gatũrũme ũrũgamie na ũhande wega ririkana ndungata ciaku ririkana ĩtĩkia kũndũ guothe mwathani ririkana mwathani honokia arĩa matahonokete na manokete matũrie kĩhonoko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani nĩ ũtwenda nĩ ũtũrũmbũyagia mwathani ririkana bũrũri witũ wa Kenya na wĩke maũndũ mega na andũ aku ona maũndũ maguo mwathani Ngai ona mũtũrĩre na thogora wa mũtũrĩre na ikonomi ya bũrũri ũtwamĩneana na kũrĩ we Ngai mwathani na nĩgetha ona ũtongoria waguo ũririkane mwathani kuma arĩa mahetwo ũthamaki na ũtongoria President Daktari William Ruto mũnyinyi wake Kithure Kindiki mwathani atongoria mwena wa mũng'ethanĩro na twaneana cabinet secretaries principal secretaries governors na nyinyi ao senators ambunge women rep MC arĩa othe mahetwo ũtongoria kũndũ gũtiganĩte mwathani ĩtĩkĩra kũmathamakĩra ĩtĩkĩra mwathani twaregana na ũici ũitangi ũhũthĩri mũũru ungumania na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ na wĩtahĩri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twaregana na mbũkĩrĩra cia kĩũteti twakũhoya mwathani mahinda maya thayũ rĩu kwĩna ũteti mũingĩ na tũratĩrie ithurano nene cia mwaka tũrorete wa 2027 mwathani ĩtĩkĩra kũririkana bũrũri ũyũ na ũtongoria waguo kĩambĩrĩria kĩerũ kĩmera kĩerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai watha na Ngai mũtugi nĩtũkorwo tũkiumagara tũthi kũrana gũkuhĩ nĩtũkwenda kũhoya tha cia rũgendo nĩtũkwenda kũmenyererwo nĩwe kũrĩa guothe tũgũthiĩ tũkĩgera rĩera-inĩ tũkĩgera maaĩ-inĩ tũkĩgera thĩ nyũmũ tũgĩkuo mwathani Ngai tũkinye wega ũtũmenyereire mwathani matukũ maya ma mogwati maingĩ na mĩtino mwathani na mbũkĩrĩra ona arĩa othe matwarithagia indo iria itũkuaga ĩtĩkĩra mwathani ona kũmamenyagĩra na kũmagĩtagĩra rĩu ũka mwathani Ngai ũka rĩu wĩonanie kwanagĩa mĩtino ũkagĩa mbara kwanagĩa mĩtino mwathani Ngai ũkarũo kwanagĩa mĩtino indo igathũkangio ingĩ igacinwo mwathani nĩtwaregana na roho ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani ũka rĩu ũtũmenyerere na ũtwarane na ithuĩ nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi mwathani kwĩna andũ me nja wa bũrũri ũromamenyera kũrĩa guothe marĩ matikanariganĩrwo nĩwe mwathani no mamenyagĩra marĩ mabũrũri-inĩ mogeni kuma arĩa agima arĩa akũrũ arĩa ethĩ arĩa anini othe ithuĩ tweneana na kũrĩ we mwathani nĩtũgweteire nĩtũkwĩhokete ona rĩu tũrete kũingĩra kiumia kĩa mũico kĩa mweri ũyũ wa hĩrĩ twarana hamwe na ithuĩ korwo hamwe na ithuĩ ikaraga hamwe na ithuĩ thiaga hamwe na ithuĩ tũranagia hamwe na ithuĩ tũra wĩ Ngai na mũtũmenyereri na mũtũtũria Ngai wa arĩa marĩ muoyo ĩtĩkĩra rĩu gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe mwathani ũtũririkane na gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kwĩhũmba oikaro ona mahũthĩro marĩa mangĩ ĩtĩkĩra tu mwathani kuonekana ĩtĩkĩra tu mwathani gũtũkĩra ĩtĩkĩra tu mwathani gũtũtongoria ĩtĩkĩra tu mwathani gũkorwo hamwe na ithuĩ ĩtĩkĩra tu Ngai gũtũririkana ĩtĩkĩra tu kũrũmbũiya ũmwe witũ ĩtĩkĩra tu kũgarũra mwathani ona mena meciria ma kwĩruta muoyo matũre ũmerũhĩrie kĩrĩgĩro na mwĩhoko tuongerere wĩtĩkio tuongerere hinya
etekera Ngai baba gutoigua na guturirikana etekera gukorwo hamwe na ithuĩ na guthiaga na ithuĩ na guikaraga na ithuĩ etekera kurwaga mbara citũ ciothe Mwathani Ngai watwĩra nĩ guturũĩra ithuĩ na gukira tugukira ki tuteithie ngago yothe mugaru gikorwo bangĩtwo igũrũ rĩa andũ aku Ngai nĩ twamĩharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu etekera Ngai guturirikana kikerio na mbere itũ twamenyana na kũrũa Mwathani nĩ tondũ ũkorwo na ithuĩ na kũrĩa guothe na kũweko magomanĩte tondũ wa kiugo gĩaku ũkorwo hamwe nao Ngai mũiguatha na mũtugi etekera guturirikana etekera gutuonekanĩra nĩ wega Mwathani nĩ kambuni na Aaron Media mĩririkane mĩke maũndũ mega no mĩambararia no mĩgacĩrie mũno makĩria Mwathani Ngai ona mĩtongia mũno makĩria Ngai warĩa marĩ muoyo nĩ wega nĩ chairman Dr. SK Macharia Vice Chairman Mrs. Macharia na family tora we Ngai na Mwathani na mũmatũria na mũmamenyereri Mwathani nĩ wega nĩ ũrũgamĩrĩri wothe kuma MD wa Shira Waruru na arũgamĩrĩri arĩa angĩ matogotio programs a director Fred Afune na arũgamĩrĩri acio angĩ othe na othe mahetwo ũtongoria ikĩro-inĩ itiganĩte ona oro maririkana oro meka maũndũ mega Ngai na mahetwo ũtongoria wa Inoro Benjamin Wangari na Jeff Kuria othe twamaiga moko-inĩ maku Ngai ũthi na mbere na kũmatongoria na kũmamenyerera na kũmekaga maũndũ mega Ngai mũiguatha na mũtugi etekera gũtũririkana etekera tu Ngai gũtũtongoria etekera tu kũrathima ya othe Ngai na ũtuĩro thĩ Aaron Media na rĩu gatagatĩ-inĩ ka macio aya matũthikagĩrĩria aya Mwathani Ngai ndukanariganĩrwo nĩo no marũmbũyagie twagũthaitha twĩnyihĩtie no gomane na mabataro mao no mahatũre kũrĩa mahatĩkĩtwo nĩ mũtũĩre na ngoro ikaina mo maina mũre Mwathani Ngai na wongerere angĩ aingĩ Mwathani aya monjithagĩria gũkũ nao matheremie na magacĩri na monage umithio na mawĩra mao Ngai na wongerere angĩ aingĩ akuonjorithĩria ũkorwo memerekia ino na family ciao o mũndũ mũririkane no mwĩke maũndũ mega no mũrũmbũiye na nyũmba yake rĩu Ngai mwega na mũtugi wĩka macio mothe ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire tũririkane no tuonekanĩre rĩu hamwe na macio tweneana na kũrĩ we Ngai atĩ na manatitherũ Ngai tũnyihĩte mũno tũgũthaithe ũtũririkane ũtũiguĩre tha ũtũrũmbũiye no tũnyamarũre kwĩna andũ matũmĩte mabataro ma kũgera SMS ya 22989 kwĩna angĩ matũmĩte kũgerera kũrĩa kwa X @Inoro kana @Mũturu wa Mũirũ angĩ matũmĩte mabataro mao kũgerera kũrĩa wa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ Blessed and Favored angĩ matũmĩte mabataro mao kũrĩa kwa YouTube angĩ mena mabataro matangĩgweteka Mwathani etekera kũmahingia mothe ona gũtũiguĩra tha na gũtuonekanĩra na gũtũhe rwĩmbo rwa rũto nĩ gũtũcokeria mahoya maitũ gũtũtiragĩrĩria kũgĩa tha gũtũma tũgĩe na thayũ no tũrathime twahoya na macio twĩtĩkĩtie no igwana nĩ gũtũhingĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho amen ũrĩ harĩa hothe ũrĩ ĩtĩkia nĩ wahingĩrio mabataro maku rĩu no ũkorwo wĩ hau na ndũine na Mwathani nĩ kwenda kũmũmenya Mwathani Jesũ no aracoka ndaraikara ũkugwa ũthutha wakwa Ngai mwega na Ngai mũtugi nĩ nyonete mehia na mahĩtia makwa waganu wakwa ũnjikaire o mbere nĩ ndoka kũhera na kumbũra tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ ũnyandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo kuma rĩu gũthiĩ na mbere niĩ hau hani ĩkĩretwo raku nĩ ndahonoka na ndaumbũra Jesũ nĩ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndahonoka na ndaumbũra amen thengio Ngai nĩ awahonokia tũromamenyeire no maiyũrĩrie na roho waku mũtheru no mamenyagĩre takimayo kĩa ritho na matahonokete mahonokete matũrie kĩhonoko tũrathime ithuothe kĩheo nĩ muoyo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe na ihinda rĩrĩa wĩnyerekia twarana na ithuĩ tũtungate twĩtheme mehia na twĩrirage ona to ũguo ningĩ tũteithagia arĩa matehotete tuonekanĩre tũrũmbũiye mahoya maitũ na mathaithana maitũ marogũkinyĩra we Ngai ũiguaga mahoya na ũgacokia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho amen ĩtĩkia nĩ wahingĩrio mabataro maku rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ we wahonoka wĩtheme itindo cia rĩa Tedi wethe kanitha kũrĩa Ngai ahunjagio nama ũhoyage mũno ndũkae gũkinya magerio-inĩ ũthomage maandĩko na to ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe ũthiĩ ũkĩũmbũraga Jesũ nĩ Mwathani nĩ tondũ kuma rĩu gũthiĩ na mbere tondũ nĩ Mwathani nĩ egũtũrũĩrĩra ithuĩ no gũkira tũgũkira ki nĩ Jehova ũrathamaka rĩu tũitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho marĩa thikũ matũragio nĩ gwĩtĩkia Ngai tũtiũmbũraga gũthira twĩtĩkĩtie Ngai tũitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho marĩa thikũ matũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai arĩa arwaru rĩu nĩ maigĩ nĩ arwaru arĩa mendi rĩu nĩ maigĩ nĩ athũku arĩa marũmbĩtwo moire rĩrĩa
Watu binotana na manatitharu ni Jehova urathamaka uga imeni uri haria hothe uri uyu ni mucii wa tuginotana na thengio muno na mwathani aigua maoya maitu na tucokerie na tukinyerie ona team blessed and favored. Asante sana pahali popote ulipo, thank you. Na Ngai aromwika maundu mega na twira no guturwirira bara ithue no gukira atugukira ki Ngai atuhotanire atutoranirie aturumbuye na tukinyerie wega wake ni tondu ni aritha ni tondu ni ari hinya ni tondu ni mwihokeku arokurwirira bara
na riu akinya ukorwira bara ari kuhithaga thiri-ini ciake ni tondu ringi ni kurwaga ni kuritohaga na gukarura o ni Paul Waiganjo thiri-ini ciaku iguru na thi yes ndakuhoya hitha thiri-ini ciaku hitha yothe acirika kwa thiri-ini ciaku mwathani no mambararie muno makiria thiini wa ritwa ria Jesu gorwana kinyingirira mwiru gathira hinya ngoro yakwa ngaigua tangiuma ringi mangaigua taingikua tondu hinde onginya hinde shaitani no kuhateka ngaigua taingithia na maguru bururi takoneka otaria mwera wahithanya tucui mathagune hindi ria kuri na ugwati niguo thondeka tuone ugunogonda kuhoya ngai motora muoyo atugiona urukigora hitha-ini ciaku tire muoyo na timere ngai wanaonokia shaitani aromete keni ati nwe kunjuraga ngarigwo nĩ thiri ũrĩkũ ũyũ na maniendo ire ndegaga ona korwo nĩ arĩ thirĩ warĩhĩirwo kaitha otaria mwera ũhithaga tũcui mathagune hĩndĩ ya kũrĩ na ũgwati nĩguo tũndĩgatane ũguo noguo ndakũhoya ngai mũtũra muoyo atugiona ũguo kĩgora hitha-ini ciaku hitha-ini ciaku Jehova Ngai nĩndagũthaitha mwana wakwa rĩngĩ akarwara mũrimũ ta wa gũkua mwana wa ngenge tarĩ cuke ruo rũkamũtoria mwana tarĩ ũrakũrana guoko kũrĩo na kuomotho ũhoro ũcio ndawĩciria ngaihũrwo nĩ mang'ũrĩ otaria mwera ũhithaga tũcui mathagu-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ũgwati nĩguo tũnĩgatone ũguo noguo ndakũhoya ngai mũtũra muoyo atugiona ũguo kĩgora hitha-ini ciaku na ndamuneana moko-ini ma Ngai ũcio mwega na mũtugi na mũigua tharo mũhitha thiri-ini ciake wikendi ĩno na tukirikia mweri wa ĩrĩ no gĩtũra Ngai ũcio mwega na mũtugi arokuririkana aroturirikana na tukinyerie wega wake naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtarĩikaragia ngoro yaku na gwĩciria gwaku nakuo nĩgetha ũmenye mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo rĩu nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩgĩe nawe na gĩikare nawe na gĩtũre nawe rĩu o nginya tene na tene amen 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 njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra tuonane Sunday thaa 11 nginya thaa 4 kanitha gĩa Theresa Mũhotheres Mategares Meiares Irathimofu na nĩgetha ndarikia kanitha wake mũrĩ nĩ ngathi gũtungata kũrĩa PCA Macedonia Kayore Parish Ngai ekũrathime na gwĩka maũndũ mega Sunday rogoka na 300 ndigane changamkia tũramĩrĩkia mande so ũthi na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ ya Inoro FM shalom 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 na Fidelis Wang'ang'e gũkũ nĩ ũkoragwo tũthomera mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ na Benjamin Wangari no ateithĩrĩrio ũndũ tondũ Njomo ũmũthĩ nĩ oka handover Turi, how are you? I'm fine. I'm well too. Ni wedwana no gĩcothia what? Ngororaga kana Joy akiri mwena ũrĩa ũngĩ Joy ari around she's still around toyo kariga tuhurie tu hamwe karibu ndaigua rũciũ rũu nĩ rũciũ okay uraheana 300 no mande nĩguo tũrarikia changamkia so nĩ ndagĩka cia mũthia rĩu ni kipindi chalala salama yes ati ndũthanganya no tũrorithio wega Ngai arogathwo njagwo ate Ngai arogathwo njagwo nĩgwĩte tarĩ njagwo kwenjwo nĩ njagwo kana ndaigua maũndũ makwa sawa we understand you are from kinyozi nimenyolewa nywele yote na ingine imenyolewa na Mungu good one
Kipara ugu ametugota haya yes kwa makwana atia tukuna thayo mwingi muno makiria Duberi ku thayo ni kuhoreru gutiri na thina ati thina ingigwa ati baniriirwo no mathina maria matakiaga ma kawaida mahapa kule na niguo kwagira gwitu mbura no njuru kumenyesha na tutiramya kana mbura ya mahando niguo ni mbura ya jahi niguo ni ajahi no ni ajahi asa rabia mariga rabia kuma mweri wa 3 second week no ni we ya nene ni etagwo ya jahi ni ru mashahi maige mairio maige short range etagwo ke ya mwere ni rabia ni ajogo ya mwere ya mwere haya tukihoke Ngai ni wika maundu mega na tuchukue mbura ya muniko karibu sana one hu egio ya santa ni yake mwana aya tata Benjamin kumuona ya mwana Benjamin ndo naenda kwaria riu na ni araregete wiki ino yothe na no kwaria kono mwaka handover ni jiganu no ahorithetie no ora tweka secondary how you do raini miraini na thutha gacoka akahurwo twamitaga atia tekiraga turaini box toike box toike nyanya naitho atikira nyanya fadha nice shot thank you gabakai satino ni kasotokura kahebe sigana joy ona yo kiurita ya kumira India no ngakidoki na moikarira wae ni girigire kweli girigire mwana matano hapana Wana provided ya terere ni jaga hebu tuna kafiti asante nashukuru ukinipa inaweza dungia weekend na short wewe kila muda utawino gehe igikira na short kana naona kana nakataiti kakadenako na kafiti by the way na kiatu ile budo ne ndula muthi ni weekend by the way muthi wana weekend tabu ni ndula na una match green na green hadi hii ni jango green sindo yani mutulie ya kudungia wenye tu wendagi tu maraundi ningekutake tu maraundi gani hizo maraundi muenda tu tu mahali tu hivyo tupige mbini hizo zipitia mawarosho zako na kujua ate bora jo jaga asante sana ni nemoshie watu ginota na video za thomera mora mainoro miaraho matha inyanya uramenyithio ni Inoro FM twihaha niguo tukumenyithio kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge Sesenia ondoire wito ona muroka irete Inoro noyo era sinamohu nakae moge ne mutare Inoro FM Inoro miaraho mohoro maitharire ya thaa inyanya. Minister wa githomo Julius Migos Ogamba niatugeretie mathukuru ma uruti wa kothi cia moko TVET ni urutiri wa moko himberia kothi ici oritie mbeu njithi gukorwo muharine wa mbere kwa kanyaga githomo giki kwara gende ya kuhumba thumbe arutwo makiri ma 2,500 thukuru-ini wa kothi cia moko wa Kabete kaunti ya Kiambu. It's not because somebody has no choice or has failed. Last year, we had 243,000 graduates qualified to go to universities at the very first instance. 27,000 of those students at the first instance selected, and KUPS is presented here, selected to take a course in TVET. Ojuria thoko-ini ya Kiserian kaunti ya Kajiado ni matugeretie kurekerera kwa waki wa barabara ya kuma Kanyumba nginyagia Migona na iria mauthagira kuingiria indo cia thoko-ini maugite kwa ihinda iraya maturite na mitangiko ya barabara ino. Waki wa bara ino ukinyanirio kugerera
rũhonge rwa waki rwa kura toria wacuka akiaria atariria. Barabara ĩno ya kuma Kanyumba House gũthiĩ Migon Kiserian nĩyo onjoria a Kiserian mahũthagĩra kũingĩria na kũruta mĩrigo yao thoko-inĩ, na kwa ihinda iraya matũrĩte na mĩtangĩko kuonera arĩ nyenjeku makĩria. Barabara ĩno nĩ yarĩ na rami mĩaka ya tene mũno, no rĩu nĩ yagĩthire gĩthira hĩndĩ ya mũmbunge etagwo Ndupoi, no rĩu thaa ici nĩ yathirire ĩgĩchipuka. Na ndĩna wa rũkũngũ tũtirahonaga homa na mawĩra kũ nĩ mahingũka rĩu na homa nĩ yathira na ndoro nĩ yatweherera, rĩu tũrĩ andũ akenu. Ile fumbi ambayo inakuwa inasumbua watu hapa Kiserian leo tunaona tunakanyanga lami, kwa hivyo tunasema asante sana mbunge wetu. Mbeleni hapa kulikuwa kuna tereza sana, kulikuwa na matope, so ilikuwa ngumu sana sisi kupeleka customer huko kwa soko. No rĩu nĩ makenereire kũrĩkĩrĩra kwa barabara ĩno ĩrĩa ikinyanĩirio nĩ mũmbunge wa Kajiado ya Ithũĩro George Sunkuya kũgerera kũrĩ rũhonge rwa waki wa barabara rwa kura, makiuga rĩu wonjoria gũkũ nĩ ũkwarahũka. Gwe matanya maitũ nĩ tũkorwo twĩna ũgunĩki mũnene mũno, tondũ nĩ ũkoraga nginya kwĩna andũ mararemwo nĩ kũingĩria mĩrigo yao nginya gũkũ thĩinĩ rĩrĩa kurĩte, na korwo nĩ barabara ĩno nĩ ĩraramirio nĩ kwari na mwatĩkano mũno wa ngari, wakora ngari itingĩhota kũhatũkana. No rĩu thaa ici kĩwonjori nĩ gũkorwo barabara nĩ yaramĩte na gũkorwo ngari nĩcirahota kũhĩtũkana na andũ nĩ mekũhota kũingĩra tondũ gũtikĩrĩ na ndoro, andũ mekũhota gũtwara mboga ciao, mekũhota gũtwara indo ciao na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. Biashara itakuwa sawa, watu wengi watakuja sokoni ili waweze kunufaika kununua, pia wafanye biashara katika parodi zitaleta vitu sawa. Ĩno nĩyo CBD ya Kiserian Town, nĩ tũthĩnĩkĩte mũno rĩrĩa kũrauraga mwena ũyũ wa Gĩthĩnjĩro na mwena ũyũ ũngĩ, no mũthĩ nĩ tũkenete mũno tondũ nĩ atwĩkĩrĩra rami. Rĩu ithuĩ ona mbura ĩngiura andũ a biashara marĩendagĩria gũkũ mĩena bara kila kitu kĩrĩthiaga gĩkĩega. Ona watwarithia a nduthi makiuga nĩ maũrwo mũrigo wa gũtũra maturagĩrwo nduthi ciao, ĩndĩ makĩũria kũrĩa gũtarĩkĩrĩire kũrĩkĩrĩrio nĩguo mahũthĩrwo nĩ mũrigo makĩria. Penda tu kusema watu ongezee mahali ambaye imebaki kama pande ile ya juu ya soko na pia pande hii ya chini ya mahali ya matatu ya Nailepu Sacco ili Kiserian yote iwe safi. Sasa hii barabara by the way itakuwa rahisi kwetu kupeleka wateja na hata magari itakuwa rahisi, haitakuwa na shida ya pikipiki zetu kuharibika. Ngĩribotera Inooro FM kuma Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiaria. Nao atwarithia nduthi arĩa marutagĩra wĩra mũciĩ-inĩ wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ marutirwo mũkana wa kũhotomia mũrutĩre wa wĩra wa thigari cia kanjũ. Mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o kaunti-inĩ wa Cosmas Kerich augĩte matigwĩtĩkĩria atwarithia arĩa mararuta wĩra matarĩ na mũbango. Salome Murugi nĩ aratarĩria. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa mĩhang'o ya operation thirikari-inĩ ya kaunti ya Uasin Gishu Cosmas Kerich akĩaria gũkũ Eldoret augĩte atĩ matigwĩtĩkĩria atwarithia acio a bikibiki kũruta wĩra hatarĩ na mũbango, na ũguo kũmoria marũmĩrĩre watho handũ ha gũcindana na thirikari ya kaunti. I want to address on issues concerning motorbike riders, especially those Ora. Recently, when enforcement were in operation, those Ora motorbike riders interfered with the enforcement when they were on duty. And I have said always that there are those motorbikes who are Ora states, and there are good motorbike riders, and they follow the law. But these Ora, I want to send a clear message to them that there is a number, and they cannot compete with the government. We have machineries, so let them get that message clear. Hau kabere atongoria a atwarithia a bikibiki kuma kaunti-inĩ oro ĩno nĩ marakoretwo makĩgathĩrĩria gavana wa kaunti ĩno Jonathan B ũrĩa ũrarĩ na gĩikaro nao kiumia gĩthiru, makiuga atĩ nĩ atigĩrĩire maũndũ mao nĩ mararorwo ũrĩa kwagĩrĩire. Nataka kumshukuru gavana kabisa kwa sababu licha ya yote ako mstari wa mbele kuhakikisha kwamba maslahi yetu ya wanabodaboda inasikika. Ameweza kuwave stika kwa mwezi moja. Hilo ni jambo ambalo tunaona kwamba ako na nia njema sana na sisi wanabodaboda. Alipoingia kiti akapunguza from 600 to 400. Nataka kuhakikishia wanabodaboda kwamba hakika gavana wetu Jonathan B anatubeba katika roho yake, na ukweli ni kwamba lilikuwa linaonekana jambo ngumu, lakini nimekuwa rahisi. Kitu ya kwanza amesolve issue ya stickers. Tumepewa hadi tarehe 10 ili tuweze kukamilisha ma-stickers zetu come next month. Kwangu nataka kushukuru, na zaidi amesisitiza kwamba vijana wetu waheshimu rights. Kuma kaunti ya Uasin Gishu jitagwo Salome Murugi. Mohoro mangĩ na cia hada thaa kenda jitagwo Fidelis Wang'ang'a.